mwiroreri witu ri ni ndahitukira o haha guko Murang'a na ndahutio ni story ya mutumia ndaigwa na atumia haha fara na ndauga nyingire ngeithie mutumia ona ndamukora haha guko gwake ndamukora haha nja na ndagitikia nima na riu ri mutumia uyu ndimuwi to ni no kuhituka ndahituka ndaigwa uhoro wake ukiariririo haha fara no ndauga nyingire na riu ri ningienda tumenye mutumia uri etagwo na kana gaka gake to ni uhoro wa kana gake ndaigwa na haha fara ngihituka ningienda gutwire uria witagwo na mwana uyu waku uri etagwo njitagwo Grace wa Ruguru kana nyina wa Matimu kuma Murang'a county wa God na niĩ nĩ niĩ mwene mwana ũyũ waigua rũgano rwake rũkĩheanwo haha bara. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno nĩ tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ agĩire na thĩna wa kidney failure na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ dialysis Murang'a wiki maita merĩ na nĩ tũthiaga every Tuesday nĩ tondũ wa ithimi cia kidney transplant. Nĩ tũkoretwo twĩkĩte harambee o maita merĩ matatũ na tũtirĩ twahota kuona mbeca nĩ tondũ cia kũigana gũtũhotithia ũhoro wa transplant. Na kwa bahati mzuri mwana wakwa nĩ arekire kĩgeranio kĩa form 4 na akĩgĩa na grade ya D rĩu ndarĩ thĩinĩ wa thukuru. Koguo rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ tondũ kira kĩndũ gĩothe rĩu kũrĩa Kenyatta nĩ kũrĩha tondũ ndarĩ thukuru. Na transplant ĩyo nĩ ĩrakosti mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ tũrendwo 1.5 million na tũkoretwo tũkĩhũthĩra 10,000 o wiki o wiki. Rĩu gũkũ gwitũ tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo, ndathi ya kĩbarua nĩ kĩaremire na ona nginya mbũri ona kana kagũkũ gũkũ gũtitũraga. Rĩu nĩ twakinyire handũ nginya rĩu tũkĩona nĩ ta tũranogia andũ nĩ gũtindaga tũkĩmeta nĩgetha matũteithie a itũra. Nĩ ndĩrahoya andũ a wendi mwega mangĩhota kũndeithia mwana ũyũ wakwa athondekwo na nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere tondũ nĩ mwana mũgĩ, ndarĩ aingĩra form 4 na nĩ arahotire kũgĩa na grade ya D. Koguo niĩ mũngĩndeithia andũ a wendi mwega na arata na andũ aitũ no ngene mwana ũyũ wakwa mũtũrĩre wake ũtuĩkĩte wa kawaida. Thengio mũno. Wanjĩra wĩtagwo nyina wa wa Matimu. Etagwo nyina wa Matimu na nĩ agĩtwĩra gwake nĩ Murang'a na nĩ ũhoro wake ndaigua kana ũhoro ũcio wahutia ngoro yakwa na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ta ũyũ ũrekire kĩgeranio atuĩka nĩ arahinyĩrĩrĩka ũguo na aciari nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, gwĩciria nĩ ahe story nyingĩ mũno nginya maũndũ marĩa akoretwo akĩandĩkĩrwo thibitarĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora mwana ũyũ, diet ya mwana no ndangĩhota. Ndangĩhota kũmanage kũhe mwana diet nĩ tondũ wa harĩa akinyĩte. Na tondũ Ngai nĩ mwega na ũyũ nĩwe mũthamaki wa rũciũ rĩ, mwĩroreri witũ, mwĩroreri ũngĩkĩhutio nĩ tha kana ũigue, mũtumia ũyũ nĩ agũtũhe namba yake akwĩrĩre harĩa akoragwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa kamwana gaka. Mwana ũyũ matũraga na mamu wao gũkũ mũciĩ tondũ nĩguo ndaigua cigĩkĩrwo, maikaraga haha mũciĩ, matingĩruta wĩra. Mwana ũyũ gũtirĩ wĩra angĩruta ũrĩkũ kana ũrĩkũ, gũtirĩ ũndũ angĩka atĩa kana atĩa. No Ngai nĩ mwega na tondũ Ngai nĩ ahonanagia rĩ, na wa ciringi 10, ciringi 5, mwana ũyũ no ekũhota. Nĩ njũĩ nĩ haritũ tondũ oro wiki rĩ, ndũrĩ wĩra, ndũrĩ kĩ, nĩ ũretio 10,000 na mwana nĩ arenda kũrĩa diet. Ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ ona hanini. Koguo ũngĩhutio harĩa hothe ũrĩ, nĩ tondũ wa mwana ũyũ, nĩ tondũ wa rũciũ rwake, na ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Na gĩaku kĩnini, kĩa ũrĩa ũngĩ kĩnini, nĩ tũkũhota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ĩno na mahote gũthiĩ thibitarĩ, na Ngai wa muoyo nĩ akũhonia mwana ũyũ na nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Nyina wa Matimu, no ingĩenda ũheane namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720-985-145. Grace wa Ruguru Kabanya. Cokera rĩngĩ. 0720-985-145. Ũyũ nĩwe Matimu? Ũyũ nĩwe Matimu. Matimu, ndũkĩgeithie mwĩroreri no mere ũrĩa wĩtagwo. Onawe no ũkorwo na ka experience kanini kana kwĩyaria. Tũgĩtige kwĩyaria wĩ haha na we wĩ haha. Njĩtagwo Ben Matimu wa Kamau. Ndĩrarĩ form 4.
gwakoe do ndireigua ga tondu hoho ndithomete thomete o tamu imwe tu ya form ndiri thomete tamu je o ndirari kiri aga ya ndeithiriria ndinauma mamu ndanauma etetwo thuku ningoire kana ki na riu ri niki urona uhinyiririkiire nikio matimu ni fe ya guthii thibitari o muthenya aya na nino nyende kuria atiriri matimo arwarire ri arwarire 2020 mweri wa gatandatu na arwara ni twagiire na mathina maingi muno tondu ndathia kibarua ni ndatigire kibarua na tugikorwo turi andu ahinyiririku muno ni guteithio ni andu nio matukinyeti hau na gwikorwo na uritu munene tondu nginya baba wao ni ahanire riu we ni anoga uria thuri riu makinyaga muico makeherera riu magatigana na uhoro riu tugitigwo nie na mwana wakwa na twana tu tungi baba matimu ni guthia thire akieherera kana akoretwo ari okuo no ndararomboia mwana akoragwo tondu ni kwaga uhoti okay tondu onake ni kibarua athia agohoti riu akihana ta mundu wanyitwo ni depression akiura riu akiremererwo fio oi riu ri matimo wina miaka igana oguo 19 wina miaka 19 na mwiri waku ni kuhinyirika kana oguo niguo wahanaga ukanyiha fio i turetikia we mwiroreri witu turetikia mwanake uyu ni mugukorwo mukirugama nake nyina wa matimo ni wakiigua niwe wina murigo uyu muthuri wake ni ahanire kanyitwo ni depression akihana ka matiganiria no ti kwenda ni uria mundu akinyaga muico ukona weherere no tondu nyina wa mundu ndangitiganiria mundu onao ni turetikia ni ukurugama na family ino ti family ikarite wega kurwara kidney ni undu muritu muno Beatrice we ni urona family iyo ngwe hana koguo no twende tuwire mwiroreri witu uria ngikorwa gika no uria gukorwa kirugama na family ino no nyende nyina wa matimu ucokere namba yaku ringi igetha eroreri itu mamenye uria megwika namba yako ni 0720 985 145 sokera ringi 0720 985 145 leu ni turestikia we mwiroreri witu ni ukurugama na family ino mwanake uyu nari acokie hinya wake tondu mundu ina miaka 19 ni mundu mugima na ni mundu munene no ni murona mwanake ucio uri igana ndirona nginya ena indo ena cio githuri ta muhumburia Beatrice nyamu iyo itagwo atia kaveta tafadhali tafadhali angikorwo wi hau na ni uratwirorera uyu ni mwanake munini na ni mwanake uroneka nginya ni atiite muciari wake ni mwanake mwathiki na ni murona uria hinyiririo ni mwiri tafadhali twamwihoya andu a wendi mwega tumenye uria tugutethereria mwanake uyu na ngai wa muyo ni akumurathima nyina wa matimu he no ndungienda kwira eroreri aitu nie no ndimerire mandeithie matikana noga ni kundeithia ni tondu ngai no ari yuragiriria mihuko yao na matikanagie na ndwari ni tondu ndwari ni kindu kiuru muno ni kihinyagiriria mundu nginya mundu akorirwo ni andu a itura na andu ao wothi handu wonagwo ta wathi oro kuhoya riu ni tukoretwo na mathina macio magukorwo riu nginya itura wonagwo tukonwo turi o thina itura ndahoya andu a wendi mwega mututeithie nigetha mwana uyu ahote kugia na higo nie ni ndirutiire kumuhe higo ni mwakiigua ero ritu mami wao nikio ndiramwira nyina wa mundu mami wao niwe wirutiire kuheana higo yake igetha mwana wake ahone koguo ngikorwo wi hau tuteithiriria i family ino Beatrice wina undu wa kuongerera ni undu ire ngiuga twauga o mundu kiria ungiona ni kiega na nyina wa matimu ni aheana namba yake ungienda kumenya uhoro uyu ri we mwene ni agukwerethera na ni agukwira ni kwaheana namba yake wa ciringi ithano ciringi ikumi mirongo itano fifty ni tugutethereria matimu na hote gutotekeia thengio muno erori aitu ni tugukorwo tukimwira uria matimu arathi na mbere mena mami wao muikare o hau ni tuko tukimwari nyina matimwira andu kwa hiri ni ndamwira ngai amurathime na iyo ririria mihuko yanyu
na mutikanage mukimagara na mukihuduka ngai twa murathimage ne koro yo njega ya gutaithania. Amen, amen, amen.